Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atumwo 14 kamweri ga 19 nginya ka 28. Na rĩrĩ, kũu nĩguokire Ayahudi moimĩte Antiokia bũrũri-inĩ wa Pisidia na Ikonio, na marĩkia kũringĩrĩria andũ mamarũmĩrĩre, magĩtũma mahũre Paulo na mahiga. Magĩcoka makĩmũkururia makĩmumia nja ya itũũra mecirĩtie atĩ nĩ mũkuũ. Rĩrĩa andũ arĩa metĩkĩtie mokire makĩmũrigicĩria, agĩũkĩra agĩtonya itũũra-inĩ, na mũthenya ũyũ ũngĩ magĩthiĩ na Baranaba itũũra rĩa Deribe. Na rĩrĩ, marĩkia kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega itũũra-inĩ rĩu, makĩgĩa na arũmĩrĩri aingĩ mũno. Nao magĩgĩcoka na thutha makĩgera Lusitera, Ikonio na Antiokia bũrũri-inĩ wa Pisidia. Mathiaga makĩũmagĩrĩria andũ arĩa metĩkĩtie, makĩmataraga atĩ maikarage marũmĩtie wĩtĩkio, na makamera atĩrĩ, no mũhaka tũhĩtũkĩre mathĩna-inĩ maingĩ nĩgetha tũtonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Naguo o kanitha makĩũthurĩra athuri aguo, na thutha wa kũhoya na kwĩhinga kũrĩa, makĩmaneana moko-inĩ ma Mwathani ũrĩa metĩkĩtie. Magĩcoka magĩtuĩkanĩria bũrũri-inĩ wa Pisidia, magĩkinya Pamufulia. Nao makĩhe andũ a itũũra rĩa Periga ũhoro wa Ngai, magĩcoka magĩikũrũka Atalia. Ningĩ makiuma kũu magĩthiĩ Antiokia, o kũrĩa manenganĩirwo wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio marĩkirie. Rĩrĩa makinyire Antiokia, magĩcokanĩrĩria andũ a kanitha hamwe, makĩmera maũndũ mothe marĩa Ngai ekĩte nao, na ũrĩa ahingũrĩire andũ a ndũrĩrĩ mũrango wa wĩtĩkio. Nao magĩgĩikara na arĩa metĩkĩtie ihinda iraya. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 145. Arĩa tũgũcokia ta ũũ: andũ aku nĩmamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri. Andũ aku nĩmamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri. Mwathani, ciũmbe ciaku ciothe nĩirĩkũgocaga, nao andũ aku magũcokagĩrie ngatho, marĩaragia ũhoro wa riri wa ũthamaki waku, na maheanage ũhoro wa ũrĩa we ũrĩ hinya. Icokia, andũ aku nĩmamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri. Nĩguo mamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri, ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra tene na tene. Wathani waku ndũrĩ hingo ũgaathira. Icokia, andũ aku nĩmamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri. Niĩ-rĩ, ngũtũũra ngocaga Mwathani. Ciũmbe ciothe nĩ itũũra igocaga rĩĩtwa rĩake rĩtheru nginya tene na tene. Icokia, andũ aku nĩmamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mesia no mũhaka aherithio, na no mũhaka ariũke kuma kũrĩ gĩkuũ, nĩguo acoke athiĩ harĩa hena riri wake. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 14:27 nginya 31. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, thayũ nĩguo ngũmũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe. No ndikũmũhe thayũ ta ũrĩa andũ a thĩ maheanaga. Mũtigatangĩke ngoro ona kana mũigue guoya. Inyuĩ nĩ mwaigua ngĩmwĩra atĩ nĩngũthiĩ ndĩmũtige, no nĩngacoka njũke rĩngĩ kũrĩ inyuĩ. Korwo nĩ mũnyendete, nĩ mũngĩakena tondũ ngũthiĩ kũrĩ awa, amu awa nĩ mũnene kũrĩ niĩ.
ndamwĩra maũndũ macio matanekĩka nĩgetha rĩrĩa magekĩka mũgetĩkia. Ndingĩhota kwaria maũndũ maingĩ na inyuĩ nĩ amu mũnene wa gũkũ thĩ nĩ aroka. We ndarĩ na hinya wa kũnjatha, no rĩrĩ njĩkaga o ũrĩa awa anjathĩte nĩgetha andũ mamenye atĩ nĩ nyendete awa. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Thayũ wa ma umaga kwĩ Yesu Kristo, thayũ ũrĩa ũhoreragia na ũkahonia ngoro, thayũ ũrĩa ũninaga guoya na nganja. Kwoguo ona ũngĩkorwo ũkĩgerera maũndũ maritũ atĩa, thomithia ngoro yaku kwĩhokaga o Mwathani wiki, niwe kĩhumo gĩa thayũ na kĩhonia kĩa ngoro citũ, na makĩria ngoro iria cinamĩte. Mwĩte na nĩegũkũhe thayũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.